Gukira barabara ĩno gũtuĩkĩte nĩ kagũrũ ndeithia, athii a magũrũ makĩhiũka gwĩthema kũguthwo nĩ ngari. Haha hetagwo Njomoko, hakuhĩ na kiingiriro gĩa taũni ya Thika, barabara-ini nene ya Thika. Aikari a Ngoigwa, Kamwa ngina Mang'u nĩo kaingĩ mekoraga magĩkĩrĩra barabara haha. Kũringana na aikari aya, ihinda kwa ihinda hatiagaga mũthii wona mũtino wa kũguthwo nĩ ngari iria kaingĩ cikoragwo ciũkĩte ihenya cigĩthiĩ kana cikiuma Nairobi. Hahona wa mũira hekĩrwo zebra crossing ĩno, andũ nĩ marakuĩte aingĩ pandũ mũno, o maragararaga mabati maya magakĩra barabara. Makiuga mũigana wa arĩa makuĩrĩire haha mwaka ũyũ nĩ ũhingĩte andũ mirongo itatu. Na ikinya rĩarega gũtacũkio na ihenya merĩgĩrĩire namba ĩno nĩ kwambatĩra. Ica ikuhĩ kwĩrĩga kũguthwo kahĩĩ ga cukuru. Ambapo nĩ hakuĩte andũ, haha nĩ haragũthĩirwo kahĩĩ kanini gakĩraga haha, na ithuĩ twagatwarire thibitarĩ. Kũgũrũ gũkũ guothe kwarĩ gũthiru, na ndĩreragwo nĩ karahurũkire thutha wa gũikara thikũ ta 4. Ona gũtuĩka aikari aya o hamwe na onjoria nĩ makoretwo magĩteta na gũkinyĩria honge itiganĩte cia waki wa barabara makaya mao, matirĩ maraiganĩra nĩ ũrĩa thĩna ũyũ ũrarorwo. Ĩno nĩ ndaraca ya magũrũ ĩrĩa thutha wa kwenjerwo mũthingi yambĩte kũrũgama gwakwo, gũkũ abitha ũmwe wa Kenha akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte gĩtũmi nĩ gũkorwo ndaraca ĩyo yaya gũkorwo ĩikarĩte igũrũ wa njĩra ya mũberethi wa maĩ ma Thika. Nyamũ ĩno yambĩrĩirio nĩ Waititũ footbridge nĩguo, na kando no ũguo rĩ matiagĩrĩirwo kũruta pampu macoka matwĩkĩrĩre rũnyamũ rũndũ. Rũhonge rwa Kenha nĩ rwĩrĩga kũhaka rangi barabara-inĩ ĩno nĩguo gũthondekera athii a magũrũ handũ ha gũkĩrĩra. No na kũrĩ ũguo gũgatuĩka hatirĩ na bump ya gũteithia matereba kũnyihia thibidi rĩrĩa makuhĩrĩria gĩkĩrĩro-inĩ gĩkĩ. Ndaraca ĩno kũringana na ũrĩa ndĩyoneire harĩa nginyĩte bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, maũndũ nĩ mathiaga kahora mũno. Koguo ndaraca ĩno ndĩrona nĩ gũtake time. So niĩ ũrĩa ingĩhoya ngĩrĩrĩra wa Kenya na niĩ na ndĩ ũmwe tondũ nĩ hũthagĩra haha gũkĩra, nĩ magerie tu matwĩkĩrĩre bumps okorwo nĩguo maronire nĩkĩo kĩhonia na nĩguo megũsave mĩoyo ya andũ. Mekĩre bump haraihu distance, no mambĩrĩre mekĩre tũtũ tũnini tũtũ twa kwamba kũhũra ũguo ngari ĩkinyaga ũguo, macoke ha mbere rĩ mekĩre bump, macoke signboard ĩkorwo kũrĩa mbere nĩ ũndũ wa ndereba, ti mũndũ wendaga kũgũtha mũndũ. Na ngari raini ici raini nyoguo gĩkĩra ũguo ĩ, rĩngĩ ĩno nĩ ya kuona na we wĩ mũthii ũrona ĩmwe no ndũrarorera ĩmwe no ũrĩa yũkĩte. Makaya maya mokĩte o rĩrĩ ndaraca cia magũrũ ciambĩtie kũgathĩkwo icigo-inĩ itiganĩte cia barabara nene ya Thika na kweheria bump iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo ikĩrehe mũhatĩkano wa ngari. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.